Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Nekwe yumiritia ndeto cia kĩeha mũno, ndeto ciĩna ihoru rĩngĩ mũno, ndeto itigĩte fans ao, makĩmendithĩria thayũ mũingĩ mũno na kũmomĩrĩria, na nĩ ndeto cia mũini wa nyĩmbo cia kũgooca Ngai mũirĩtu ũĩkaine ta Teresa Zebed, marĩ hamwe na mũmemerekia wa redio ya Kameme TV, mũthuri ũĩkaine mũno makĩria mũno gũkũ mwena wa YouTube Ngũgĩ wa Karanja, aya erĩ marakorirwo makĩrekereria ndeto na gũtiga andũ maihũirwo nĩ kĩeha mũno makĩmomĩrĩria na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cihũirwo nĩ wendo. Gĩkũmenyithia cia mbere nĩ atĩ ũĩkaine ta Teresa Zebed, ũrĩa rĩtwa rĩake rĩakorirwo rĩgĩthiĩ igũrũ mũno thutha wake gũkorwo akĩyumĩra gũkũ nenda-inĩ rĩrĩa akorirwo agĩkwo interview gũkũ mwena wa YouTube nĩ channel ĩmwe, na agĩkorwo akĩheana rũgano rwa kĩeha mũno agĩkiuga mathĩna marĩa arakoretwo akĩgerera gwa kahinda. Akorirwo akiuga atĩ we nginyagia wa gũikara ndakĩrĩ, na atĩ ahetwo gũikarwo kanitha-inĩ ũmwe kũrĩa araraga na agakĩheo nginyagia irio cia kũrĩa. Ĩndĩ hĩndĩ ya rwĩmbo rwake rwa mbere rwakorirwo rũkĩhit mũno, rwĩmbo rũrĩa rwaugaga thĩna nĩ umagwo, agĩkorwo akĩona nĩ wega akorwo akĩyumĩria kuona andũ magĩciragia aikaraga maica mega, na kumagia hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wa Teresa ũgĩkĩoneka ta wacokereria wega. Ĩndĩ thutha ũyũ nĩ arandĩkire ndũmĩrĩri ya kĩeha mũno agĩkiuga atĩ we na bamĩrĩ yake nĩ magomeirwo nĩ kahinda karitũ mũno. Arandĩkĩte ndũmĩrĩri thutha wake gwĩkĩra mbica ĩno marĩ hamwe na ũrĩa ũroneka nĩ mami wao, agĩkiuga atĩ mami wao nĩ akoretwo ahatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ na atĩ nginyagia admitĩtwo thibitarĩ-inĩ ũmwe. Agĩkorwo akiuga atĩ mami wao ndarakĩigua wega, na tũgakĩhoera mami wa Teresa kũhona kwa naihenya. Nake Ngũgĩ wa Karanja, ũrĩa ũĩkaine makĩria mũno gũkũ mwena wa YouTube, ĩkoragwo na YouTube channel yake ĩrĩa ĩgĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja Official, ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩte ngumo mũno kumagia hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩmĩambĩrĩria, na makĩria thutha ũyũ rĩrĩa akoretwo akĩinvite ageni a ikĩro ciothe, na oho gũteithagĩrĩria andũ arĩa matakĩrĩ na ũhoti gũkũ society-inĩ na njĩra ya kũmahe support, ya kũmakĩra nyũmba na ũteithio ũngĩ mũingĩ ũrĩa ũgĩtũmĩte andũ magĩkorwo makĩmũrũmĩrĩra na njĩra nene na kũmwenda na ningĩ kũmũsupportaga na njĩra o yothe. Ĩndĩ gũkĩrĩ mũthenya wa ira Ngũgĩ wa Karanja arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ mũno, ndũmĩrĩri ya kĩeha, akĩhũra mbica marĩ hamwe na mami wao magĩkĩoneka marĩ handũ mbica-inĩ. Gwa kahinda ta ka mĩeri mĩingĩ rĩu, Ngũgĩ nĩ akoretwo akĩrekereria ndeto cia kĩeha mũno agĩkiuga ũrĩa mami wao akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, na agagĩkoragwo akĩra fans ake atĩ rĩmwe nĩ arĩkia gũkorwo akĩadimitwo, rĩmwe narĩ arakĩnyuĩra ndawa mũciĩ, na hĩndĩ ciothe kaingĩ na kaingĩ agagĩkoragwo akĩra fans ake makorwo makĩiga mami wao mahoya-inĩ atĩ ndarakĩigua wega. Mũthenya wa ira arekĩrire mbica ĩno ya mami wao selfie marĩ ngari na agĩkiuga atĩ magĩthiĩ thibitarĩ na andũ maragĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene kũmũhoera na kwendithĩria mamu wao kũhona kwa naihenya. Na ithuĩ tũkĩhoera Ngũgĩ na mamu wao atuĩke wa kũmaririkana na amũcokerie ũgima mwega wake wa mwĩrĩ, na nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na kwĩrutĩra mawĩra make arĩ healthy. Nĩ thengiũ kwa video ĩno.